Nako thirikari ni yathingatwo ihurage njeki andu ethi aria mari na ugi na nginya taranda cia ũthundũri niguo kumahotithia gukuria ugi ucio na nginya kurutithia wira. Ni ihoya rikitio ni murugamiriri wa university ya Zetech Jenga Munene akihingura kiumia kia monanio ma ũthundũri na ugite oho ayuthi aya ni mafataire kuonio njira cia gukorwo makigitira ũthundũri wao niguo nduka iyo ni andu angi. Monanio maya thini wa monanio maya arutwo matiganite ni monanitie ugi na nginya taranda ciao utaramu-ini wa ũthundũri utiganite. Guku kambuni ya Safaricom arimo ya iria iranyitanira kana inyitanagira na kambuni itiganite ukorwo magikuria taranda na nginya utaramu wa mithemba itiganite. Mwaka muthiru ni twanjiriirie innovation hub. Na innovation hub yo bata wayo ni ku provide kana kuheana indo iria ciothe ikwendwo nigetha murutwo ahote gwika maundu maria angenda gwika ma gwikuria undu wigi innovation. Na wakeri ni twaria uhoro wa kumenyerera technology citu itikaiywo ni andu ni tondu ni turi na organizations iria thirikari eigite nigetha technology ikiuma ika register nigetha kiria adiscoverite kiregister tondu kipino yo icekaga nginya kiria kiandikitwo thiini wa world thiini wa nyamu itagwo wipo ikona ka kindu kiu roiga ni original ka ti original. Na university taishi ni ikubatara ona ku mentor ciana iria iri na iheo taishi nigetha makahota nayo thirikari kuma connect na fund, especially the youth fund, nigetha makanyitirirwo na magateithio guthondeka technology ikinye kuria market.